Icigo nyingĩ cia kaunti ya Laikipia ikoragwo igũmĩirwo nĩ riũa inene na gũcũngĩrĩria ũmũ mũnene, ndeto ĩrĩa ĩhinyagĩrĩria mũingĩ amu kuona maĩ matheru ĩkoragwo ũrĩ ũndũ mũritũ. Nĩguo kũgeria kũhĩtana na thĩna ũyũ, thirikari ya kaunti ĩkoretwo na mũbango wa gũteithia ikundi cia atumia na matangi ma kũgetha maĩ, tabarĩra ĩrĩa ĩtanyĩte kũgacĩrithia mũtũrĩre wa mũingĩ na njĩra nene. Ũmũthĩ twĩna gĩkundi kĩa atumia 52 kuma itũra-inĩ rĩrĩ rĩa Thigiũ, Kĩambogo location, arĩa maingĩrĩte programu-inĩ ĩno ya kũhe atumia kana mĩciĩ itũ andũ 50,000 arĩa twethereire kana arĩa tũbangĩte gũkorwo tũkĩmahe mĩaka-inĩ ĩno 5, na nĩgetha matuĩke a gũteithia mĩciĩ yao, matuĩke a gwĩteithia kũrĩa mĩciĩ yao, matuĩke a kũnyihia mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũtũmĩri wa maĩ, and makĩria mĩrimũ ya nda. Aikari arĩa twaranĩirie nao matarĩirie ũrĩa thĩna wa wagi wa maĩ matheru ũkoretwo mahinyĩrĩirie kwa ihinda iraihu, amu marĩa monekaga no maĩ ma marima, na ũguo mũbango ũyũ nĩ ũkũmateithia na njĩra nene. Ngenete mũno nĩ tondũ wa kuona matangi, no ĩrĩa ngũmautia ũguo rĩ, nĩguo menye nĩ ngenete, ngakena mũno, ngakena mũno tondũ ndũraga na mũtũngi. Ona rĩu icio mĩtũngi yakwa ngũthi kũmĩte kana nĩ mĩtarũre nĩ ũrakĩre nguo, tondũ nyĩ nĩ ndona itangi rĩa unyua ona mĩaka 3 ona 4 rĩtarĩ rĩathira. To kũnyua nginya hau kitchen garden-inĩ tũgũraga kamũgũnda kanini hau ũguo nĩgetha tũhote kũrĩma tũnyeni, tũtige gũthumbũra athuri na mbeca cia nyeni o mũthenya, tũkarĩmaga tũnyeni, tũmatharũ, tũ spinach, nĩgetha na athuri aitũ mathũkũme, mahũmũke mahote kũrĩhĩra ciana school fees, na Ngai wa muoyo amũrathime. Twĩna ngatho mũno. Gavana Joshua Irũngũ akĩaria hĩndĩ ya kũheana matangi maya kũrĩ atumia mwena wa Karandi, augĩte marongoreirie kũhe mĩciĩ makĩria ma 54,000 nĩgetha kũhũrana na thĩna wa maĩ matheru na kũhĩtana na mĩrimũ ĩrĩa yumanaga na ũhũthĩri wa maĩ ma gĩko. No magũteithĩrĩria mĩciĩ-inĩ itũ tũnyihie mathaa marĩa atumia aitũ matũmagĩra ma gũthiĩ kũgĩra maĩ, gũtaha maĩ kũrĩa ndemu-inĩ na gũtaha maĩ kũndũ distance ndaihu, na koguo mathaa macio atumia aitũ nĩ makũmahũthĩra na njĩra ĩngĩ ĩrĩa ĩngĩteithĩrĩria mĩciĩ-inĩ yao, na makĩria mothe atumia arĩa magũkorwo magĩteithĩka na matangi maya ma maĩ nĩ makwambĩrĩria kitchen garden ĩrĩa ĩgũteithĩrĩria atĩ nĩ makũpunguza ũtũmĩagi wa mbeca gũthiĩ kũgũra matharũ, gũthiĩ kũgũra mboga, gũthiĩ kũgũra gĩtũngũrũ na indo iria ingĩ mahũthĩro ma mũciĩ marĩa mangĩhota gũkũria kuma kitchen garden. Oho nĩ ahinyĩrĩirie ikundi ici gũkorwo marĩ maitho matigakungĩrio wara nĩ tũrĩa nĩme na njĩra ya kũmetia mbeca makĩgiritania na ũheani wa matangi maya, uge wake ũkĩnyitwo mbaru nĩ atongoria matiganĩte. Kae gwĩtĩkĩra kũingĩrio ũkora ona mũnini ona kana kũingĩrio siasa matangi-inĩ macio, na makĩria ya ũkora wa kwĩrwo mũnenganĩre mbeca, either mũndũ agũka amwĩre rehei mbeca, gavana Irũngũ auga mũmũnengere mbeca, kana mbeca rehei ndĩmũtwarĩre akaunti na ndaheo akaunti ĩrĩa gavana agũtũmanĩra, nĩ tondũ ũhoro ũcio wothe mũndũ ũrĩa ũngĩheana account na akũhe chairlady wa gĩkundi kĩu kĩrĩa kĩgiĩ matangi ma maĩ no mũndũ wĩtagwo CDA kwa ihinda rĩrĩ nĩguo twarĩkanĩire na ikundi ciothe. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma kaunti-inĩ ya Laikipia, niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Mwenyezi Mungu ambariki, amtende mema.